Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ndonire roho gĩikũrũka kuma igũrũ, atariĩ tondũ turagĩikara igũrũ rĩake, nĩwoka batithanagia na roho mũtheru, ũyũ nĩwe ndaragia ũhoro wake. Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nĩ wona ũrĩa twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ mugeni ũrĩa twĩ nake nĩ Shirũ Jane, na niwe twĩ nake thĩinĩ wa studio, na waigua ũrĩa atwambĩrĩria wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũkorwo agĩtũrathima, tũkũmenyana nake makĩria, tũigue karũgano gake, ona ningĩ tũkĩigue nyĩmbo ciake cigana ona atũinĩire, ta rĩu rũmwe atũinĩra atĩ rĩtagwo ũyũ nĩwe, na ingĩ nyingĩ egũkorwo agĩtũhutĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga niĩ na niĩ ngetwo Makombe Pilot, na tũkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, tũgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Gũkũ nĩ Gikuyu TV, na rĩu korwo wanjĩtĩkĩria nyite ũgeni mũgeni wakwa, nĩgetha thutha ũcio tũkĩigue karũgano gake na agĩtwĩre nĩkĩ atũrehera gũkũ gwa Gikuyu TV. Shirũ, kwera atĩa? Karibu sana. Asante. Ndehoka kũrĩa waimũ nĩ kwega. Kukwagĩrĩte biũ, ti kũũru nĩ kwega. Ona gũkũ nĩ kwega, na gakĩona wĩna riri. Nĩguo. Gakenera Ngai. Nĩguo. Na ngwĩre wĩ karibu tena. Asante. Na ndũkĩrĩ mũgeni mũno gũkũ. Nĩ tondũ wanacera gũkũ hĩndĩ ĩngĩ. Na ũngĩona mũndũ ũracera kũndũ na agacera rĩngĩ, nĩ kũndũ kwega, nĩ kuga ndarumirwo na ũndũ ũcio gakĩngenia mũno. So wĩ karibu sana, na ngũkũhe kanya gaka ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Thengiũ mũno. Karibu. Mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩ ndakũgeithio harĩa ũrĩ, ũgeithĩke mũno. Njĩtagwo Shirũ Jane, ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Shirũ Jane, hihi twambĩrĩrie haha tuge atĩrĩrĩ, umĩte kũ kana ũciarĩirwo kũ? Nĩ nyumĩte Nyahururu, Oljororok. Oljororok. Oljororok nĩ kĩĩ gĩkuo mũno? Nĩ kĩĩ kĩonekaga kũu mũno? Kũu kĩrĩa kĩonekaga mũno nĩ waru na iria, ĩkorwo rĩ rĩingĩ mũno. Waru na iria. Na ndatwĩre atĩrĩrĩ, ndamba gũkena nĩ tondũ wa hau wagweta iria. Nĩ ũnyuĩte iria mũno, nĩ ũronania ũguo. Ndatwĩre atĩrĩrĩ, ũgĩciarĩrwo kũrĩa Oljororok, nĩ woririe ka history kanini kana ũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire, nĩkĩ kĩhumo gitũ nĩ gũkũ kana nĩ kũndũ kũngĩ twaimĩte tũgĩthama tũkĩambĩrĩria gũikara gũkũ kana atĩa? Nĩ worie ka history ta kau? Okay, ũrĩa njũĩ rĩ, tũikaraga kũndũ gwetagwo umĩte Mũrang'a. Mũrang'a? Umĩte Mũrang'a. Rĩu koguo ithuĩ niĩ kana niĩ hakwa niĩ ndekorire Nyahururu, kũu nĩkuo ndekorire. Ũkĩrwo waciarĩirwo kũu kana ũkĩrwo wathire wĩ kana kanini? Aca ndaciarĩirwo kũu Nyahururu. Waciarĩirwo Nyahururu na ũgĩkũrĩra kũu? Na ngĩkũrĩra kũu. Ũtanakinya kuma Nyahururu rĩ, no tende kũmenya mũrũri ũyũ wĩnaguo mwega ũũ rĩ, hihi wamenyekeire kũ? Wamenyekeire kũrĩa Nyahururu kana wacokire kũmenyeka woka na gũkũ Nairobi? Okay, ngĩũka kũmenya ũhoro wa kũina rĩ, ndarĩ gũkũ Nairobi, na kanitha kũrĩa ndathiaga kanitha wetagwo Seed of Christ, nĩkuo ndathomaga. Arabu tene kuma tene nĩ ndaiguĩte nĩ nyendete kũina mũno, na mũndũ wangucagĩrĩria mũno nĩ Jane Muthoni, nĩ ndendete nyĩmbo ciake mũno. He rwĩmbo ainaga akauga atĩrĩrĩ, ngeretie gũtuĩria ũrĩa Ngai ũtariĩ, ngaremwo nĩ gũkũmenya niĩ, tondũ rĩrĩa ngũmenwo na ngacambio, ugaga nĩ wĩgocithagia na niĩ. Nĩ ndendete rwĩmbo rũu mũno, na nĩho ndekorire nginya nĩ nyinire. Koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, kuma ũgĩciarwo kũrĩa Nyahururu na ũgĩkũra, hĩndĩ ĩyo yothe ndwarĩ na ũndũ wĩgiĩ wũini? Aca. Na rĩu nĩ woka Nairobi, waiga nĩ kũ wokire? Ndokire kwa my aunt, Jogoo Road. Jogoo Road. Haya, nĩ woka Jogoo Road na nĩ wathiĩ kanitha-inĩ, kũu nĩkuo kwamenyekera atĩ wĩna kĩheo. Na hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wahũthĩkire nĩgetha kũmenyeke atĩ Shirũ no aine? Harĩa kĩrehekire rĩ, nĩ ndagereire maũndũ marĩ maritũ mũno, nginya cukuru ndiahotire kũrĩkia, na hĩndĩ ndathire ngĩonana na bishop wakwa rĩ, kũu kanitha rĩ, nĩ yandathĩire, akĩnjĩra to gĩthomo kĩngĩgũteithia thĩinĩ waku wĩna kĩheo wĩnakĩo, na Ngai nĩ egũtũma kiumĩre. Nĩ ũndũ wa kũrathĩrwo ũguo rĩ, ngĩkora nĩ nyinire. Rĩu hihi wakinyia handũ ũguo ũgĩkora nĩ ũragucĩrĩrio nĩ praise team kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wahanĩkire?
ni ndaiguire undu wambe guka thiini wakwa tondu ririe mai anti ngimuria atiriri uraigwa mundu araino wakijira sa ngimenya kwiri Ngai ni ahingitie koguo na ni kwa hiyo anti we nyumba riu we no waigwa he rwimbo ruroka mundu wa mbere kuinira ni you anti ni wenda na agikwira rwimbo ru rutire rwaino ni mundu ni wenda ini tondu rwimbo ruria ndainire rwa mbere rwari atiriri Ngai wakwa igwa kuhoya gwakwa kiriro giakwa gigukinyire ndukahithere uthio waku mwathani riria nie ndina thina ndamwinira uguo ri akinjira atiriri ndarigua ndarigua na riu tata wanyu ni akuhakikishira rwimbo rutirwene ri ni kinya ririko kuoya kuma hau kuma hau ri ndambire ngicoka na mucii Nyahururu ngiona rwimbo rwa Joyce Wanguru wetwo ni Solomon Ng'ang'a riu kiria ndekire ri ndoire namba ya Solomon Ng'ang'a ngimuhurira ngimwira Solomon Ng'ang'a ni ndi gwitu mucii na ndona ni wete video njega muno no nyende undeithie uria ingiina akinjira we riria uguka Nairobi ri ni ukunjira na ni hindi andokire ri niguo ndakimuhurire thimu ngikimwira ndi guku no riu mbere-ini iyo ri nona riu ndamwirite uhoro wa video ndacorire ngiona ndire na mbeca koguo no njetereire ngicoka kuma hau ri ndonire ingietha mundu ukundeithia ri ukunyonia uria ungikinya studio ri no ngene nona ndahurire Shiro wa GP thimu ndamuhurira thimu ri ndakenire muno ni tondu ni anjiukirie wega na akinjoya na akindwara studio agitigirira ni ndaina nake Solomon akinja itiga ndoya video koguo no njuge andu acio ri ni abata muno muturire-ini wa Shiro wa GP na mundu gwitwo Solomon Ng'ang'a magikunyita guoko magitigirira no wathi studio na no waruta rwimbo ru warutire rwimbo ruriko ni ruo gutuineire hau kabere ru rwetagwo Muriithi Mwega ni ruo ru wathire ukirekodi ni ru ndarekodi ni mwaka uriko hihi kwari 2013 koguo album yaku ya mbere kana rwimbo rwaku rwa mbere guthie studio no rekodi kwari 2013 rwimbo rwetagwo Muriithi Mwega riu ni urarathirwo ni mutungatiri na ni kwahinga uria urarathirwo tondu rwimbo no wagitunga na wathie studio na wa rekodi hihi ni ikinya ririko ringi ukuoya kuma hau ri ndaikarire o mwaka umwe ngiruta album ingi yetagwo Nyongerera Hinya Waku rwimbo ruu ri kenjuge nyimbo ciakwa ngiina ri niciokaga na kuringana na maundu maria ndiragerera na niguo nyimbo ciakwa ciukaga reke njuge uguo kuringana na maundu maria uragerera hihi haha waiga rwa mbere ruma rwetagwo Muriithi Mwega riu na riu Nyongerera Hinya ni kuonania hihi he hinya worite kana ni woritwo ni hinya ndoritwo ni hinya biu ni ukinya handu ukaigwa ni ukinyire biu mwisho ukona riu nduri na tha ici ingi koguo na rwimbo ruu rugiuka ri rwari ugurio wa Ngai tondu ndingikwira ni handu ndathire ngithoma na riu nigetha uge Nyongerera Hinya ri kai hihi ruria rwa mbere rwatumite ukue ngoro rwimbo rwa mbere ri kwaria mari rwimbo rwa mbere mundu ni aiguaga ni akua ngoro biu na kona rũĩ rũmenyekaga no andũ anyu na arĩa me hakuhĩ na ũndũ wa mbere ũrĩa ũkoragwo ona matitambũraga ũguo mũno rĩu kenjuge rwĩmbo rũu rwa mbere rwamenyekire nĩ andũ aitũ arĩa marĩ hakuhĩ naniĩ ũgĩcoka ũkiuga ũkĩina Nyongerera Hinya mwaka ũyũ ũngĩ rĩu naruo rũgũtwara atĩa rĩu naruo rĩ reke njuge ona ruo rũtiathire o ũrĩa rĩngĩ mũndũ erĩgagĩrĩra nĩ rũgũkinya narĩ kanitha-inĩ nĩ rwakinyire rĩu ona ngĩũka kũrũina rĩ nĩ ndathia rũrĩa rwa mbere ndathiaga kwendia rĩngĩ wona wathie ũkainĩra mũndũ akwanyinĩra kuma rwĩmbo rwa mbere nginya rwa mũico mũndũ ũcio menye ndariuma hau akũgũrĩire ũgathiĩ ngoro yaku inamĩte nona rĩu nĩkĩo nderire Mwathani Nyongerera Hinya Waku mwĩroreri tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga gũkũ nĩ Gwakũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ twĩna Shiro Jane na nĩwakĩigua ũrĩa araina wega na tondũ nĩ tũkwenda gũikĩria ona rwĩmbo rwake rũrĩa ekwambĩrĩirie harĩa tũkĩambĩrĩria nigetha atuhutirie tuikirie naruo na twacokereria ri no egũthiĩ na mbere na gũtũhe rũgano rwake rwĩgiĩ mũtũrĩre na rwĩgiĩ wĩini wake tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko tũmenye rũciũ rwitũ nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ Shiro tuhutirie rwĩmbo rũrũ rwitũ ũyũ nĩwe tuikirie naruo nĩndonire roho gĩikũrũka kuma igũrũ atariĩ tondũ turagĩikara igũrũ rĩake nĩwoka batithanagia na roho mũtheru ũyũ nĩwe ndaragia ũhoro wa Gikuyu TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tia mwanya mwĩroreri tugacokereria mitambo-inĩ niĩ na Shiro Jane mũgeni wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩraga atĩ ngũrehagĩra ageni matiganĩte haha
nigetha ukenda ukaigua maundu maria magereire ukaigua mundu akiingira wini-ini ni maundu mariku ahitokeire kana ni maundu mariku akoretwo agicemania namo nigetha onawe ukaona ugatiga kuona maku ta me manene muno koguo ukenda Ngai ni tondu Ngai niwe ukinyanagiria mahinda na tondu haha no tuguthii na mbere na kumuria ciuria itiganite nigetha we ureuria ciuria kana ukoragwo ukiuria ciuria ciegie wini kana ciegie muturire waku ukona ta kurituhire muno ugie na anja ya muturire waku mundu gwetwo Shiro. Yes. No haina rwimbo rwa mbere no haina nginya rwa keri rutiri roimukana hihi ri ni gukua ngoro riu uge miaka ino irongiroka ndikoina Asa ndiakuire ngoro ndaina 2014 ndaikarire miaka ĩrĩ ndaika miaka ĩngĩ ri ngiruta uyu niwe 2017 niguo ndarutire rwimbo ru na actually rwimbo ru ni ruthiite wega muno na rwimbo ru kwaria mari ni rutumite njuke gwa Gikuyu TV niguo uyu niwe waruta 2017 na ukiona riu ruru tita rwa mbere na tita rwa keri riu ni rwa gatatu no ni rweka wega na ni rwatuma umenyeke kundu kuingaingi na hihi riu wamenyeka ri ta njira ni kiundu kiriku riu kiambirie guka muturire-ini waku ni atia wambirie guthugunda ndaiguire yani ndambirie kuigua ningenete na ngiuga atiriri ngira Ngai atiriri anginyukithia ikinya ringi ni tondu no nyende na rukinyire andu aingi muno makirio na gukira aria marumenyete na ruthi kundu kuraihu koguo ukira Ngai no nyende unginyukithia ikinya ringi tondu no nyende ruthie kuraihu nonete hihi Ngai agika uguo ni nyonete Ngai ni kite wega na twina andu aingi muno maratwirorera no mundu anaina rwimbo rumwe agakua ngoro akona tondu rutinamenyeka ndahuthira mbeca nyingi na rwamenyeka no andu aitu wini ndikaina ringi andu acio ungimariria umere atia ndakae gukua ngoro ni tondu Ngai niwe mukinyaniria wa mahinda na niwe muthakaria wa mahinda tondu ndakuire ngoro kuma haria kiambiriria kwaria madingire haha uguo na ndigikinyukithitio ni Ngai haha ndi no nyende gukuria tiriri Shiro wini-ini waku ri tondu wini ni utungata ri niki gikuheage hinya niki gitumaga wigue no guthie na mbere kire tumaga njigue no nguthie na mbere ri ni kurora haria Ngai andutite na ngona ndandiganirie hindi ya ndamubataraga ngona atire no nginya thie na mbere ni tondu na riu ario hamwe nani na o undu wothe mundu ekaga nigetha umurehere umithio gutiri mundu wikaga undu ati nigetha ahare kana ritwa riake rithuke kana ariganire mundu ekaga maundu maria mundu areka ena matanya ma kugia na umithio hihi ungiuga ni umithio uriku urutite wini-ini uyu wakwa ri ngenjuge haria ndirenda gukinya ri bado ndikinyite na ndira hope no gukinya makumbi no njuge uguo no nyende riri kawega kamwe ungirahira wini-ini waku no njugire atiriri okay taru ni nderiragiria gukorwo ati ni uretwo handu ni urathi ukainai na ni nyonete uguo ngero ukaciro utuinire ni tondu wina kiheo kiega gia kuina nona riu ngona atiriri ni ndirakenera undu ucio Ngai ikirite thiini wakwa na ngakenera guthi kuinira andu aria marona ni ndiraina wega na ngahoya Ngai atiriri ona kundu kuingire ni ndiramubatara na no uge ni kuri kundu wanatonya ni tondu wa gukorwo na kiheo kia wini na ndweciritie ni ugatonya okay kenjuge atiriri Ngai no agikinyanirie ihinda riu uguo na tukiariria andu aria hihi makoragwo mena ni manina na kiroto kiu gia gutuika aini no ni metigiraga hihi marora kana maigua turugano tunge makaigua ng'ania okataha mitambo-ini aiga thina uria gereire wini-ini agikamenyeka koguo mundu ena nyimbo ciake ri akamba agatiga akaiga ni ndikwenda kuhitukira thina ucio riu twina andu aingi muno maretigira kigeranio hihi andu acio tungimera atia matikae gwitigira ni tondu ota uria njugire Ngai niwe mukinyaniria wa mahinda na niwe muthakaria wa mahinda ndukae gukua ngoro we eterera tu Ngai na ni agukinyaniria wini waku Shiro tatwire atiriri we hindira wabatarire mundu wa gukunyita guoko nuonire Shiro wa JP na gikwamukira wega nuonire Solomon Ng'ang'a na gikwamukira wega hihi we ni uri wekora wi handu hau mundu nakubatara munyite guoko no kamunyita guoko aingire wini-ini ni nyonete na ningeneire Ngai ni hari undu nderire
ndorire Ngai makumbi ngira Ngai mundu angigabatara ri no njage mbeca cia kumuhe no ndimuonie riri ungithi studio no wine wega kana ungithi mwena uyu ngi no wero video wega onogu no ndimuteithĩtie. Thengi muno Shiro. Hena rwimbo rwitwo Danieli. Danieli ni tukimũĩ no nyende ũtũtarĩrie ni Danieli ũrĩkũ tondu noko uria ndiraiga wa Biblia no korwo tiwe haiko he mama wanyu wĩtagwo Danieli. Tũtarĩrie rwimbo rũrũ ni ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩ thĩinĩ wa rwimbo rũu? Ndĩraria ũhoro wa Danieli wa Biblia-inĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa aikirio irima-inĩ rĩa mĩrũthi ndiamĩrĩire koguo nĩ ũthiaga ũgakora andũ aingĩ nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ maritũ rĩu ngamũhanania na Danieli ndikae gũkua ngoro nĩ tondũ na Danieli no atoranirie. Thengi muno Danieli. Ũkĩra mũndũ ndakae gũkua ngoro angĩkorwo Danieli nĩ aikirio irima-inĩ rĩa mĩrũthi na agĩtorania onawe no ũrĩtorania we ndũrĩ ona ũraigĩikio ona ndũikĩtio na rĩ irima-inĩ ona rĩa thuraku rĩu koguo hinya na amenye atĩ nĩ egũtorania. Ndũgĩtũhutĩrie rwĩmbo rũu tũikĩrie naguo. Nawe rĩrĩa wenjerwo irima rĩriku menyaga Ngai waku arĩ hakuhĩ nawe arĩa maretagĩrĩra kũnogithira marĩonaga ũrĩa Ngai akũhota. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa gatatũ gĩa tabarĩra ya gũkenga mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Shiro Jane na nĩ agĩtwĩrire oimĩte o kũrĩa mwena wa Nyahururu na nyĩmbo ciake nĩ njega mũno na cia kĩrathimo na ciugo njega arakũhe we ũngĩkorwo ũkuĩte ngoro either wĩini-inĩ kana wĩra-inĩ waku kana maũndũ-inĩ marĩa wĩkaga nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ matũmaga mũndũ akue ngoro na tondũ nĩ kũinĩkĩrĩria rĩu tũrainĩkĩrĩria no twende atwĩre kaũndũ gake ka mũico karĩa angĩkorwo agĩtwĩra gũkũ gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Mũndũ gwĩtwo Shiro kĩambĩrĩria gĩaku gĩa kũina wa 2013 no kĩina rwĩmbo rũngĩ 2014 rwa gatatũ kĩina 2017 thutha ũyũ nĩ wĩinĩte rwĩmbo rũngĩ? Nĩ nyinĩte rwĩmbo rwega rũngĩ rũretwo ihinda rĩa Ngai. Ihinda rĩa Ngai. Koguo wĩna album inya ũrarutire mwaka ũyũ nyĩmbo icio ciothe wĩinĩte rĩ o rwĩmbo rwa mbere nĩ ugire atĩ rwamenyekire nĩ andũ anyu no kona nginya matirarũiyũkia mũno na nĩ rwĩmbo rwega mũno tondũ nĩ tũhutĩirie hana ndaigua nĩ rwĩmbo rwega mũno. Rwa kerĩ ũgĩthiĩ wongereire andũ rwa gatatũ taguo rũgĩtũmwo menyeke mũno na rĩu rũrũ rwa kana ũrainire na nĩ tondũ wa gũkorwo wĩna nyĩmbo icio rĩ nĩ ikũhete macambĩki na igakũhe arata erũ na kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV no ũkũgĩa na arata angĩ erũ. Andũ acio ndĩrenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe tu ũmaharĩrie ũmacokerie ngatho ta macambĩki maku na ũcoke ũmaharĩrie kiugo kĩmwe. Karibu. Wa mbere nĩ ngũmacokeria ngatho macambĩki makwa mothe harĩa mũrĩ mũgeithĩke mũno inyuĩ mwendete wĩini wakwa Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ nĩ mũnjĩraga atĩ ndikae gũkua ngoro thiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ ndĩraina wega. Thengiũ mũno Shiro. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria nyĩmbo ciaku mũndũ wa gũcibatara nyĩmbo ciakwa wacienda ciĩtie gũkũ kwa Gĩkũyũ TV kana ũthiĩ YouTube channel yakwa ĩtagwo Shiro Jane wandĩke ũyũ nĩwe na nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa hau. Thengiũ mũno. Tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ andũ nĩ aingĩ mekagĩrwo maũndũ na matiririkanaga gũcokia ngatho ona kũrĩ andũ 10 mahonetio mangũ kenda makĩriganĩrwo ũmwe agĩcoka gũcokia ngatho we nĩ ũrĩ wona kanya nĩ ũrĩ waya kamwe kega gũcokeria Ngai ngatho tondũ wa gũkũhe kĩheo gĩkĩ kĩa wĩini? Nĩguo bangĩte Sunday no ya mweri 27 harĩa Gĩthũrai gĩa 45 thoko-inĩ ya Migingo kanitha witũ wĩtagwo Worldwide kũu nĩkuo ngakorwo ngĩcokeria Ngai ngatho ngĩkaga launch-inĩ ya rwĩmbo rũretwo ũyũ nĩwe na ndamwarĩka inyuothe harĩa hothe mũrĩ na mũngĩgoka nĩ ngakena. Migingo nĩ thamaki hendagio mũno kana nĩkĩ? Kũu nĩ thoko ya irio koragwo kuo. Nĩ thoko ya Gĩthũrai? Nĩ thoko ya Gĩthũrai. Ĩtagwo Migingo. Kanitha waiganĩ? Ĩtagwo Worldwide. Wĩ hau Migingo. Koguo ona wakinya hau thoko-inĩ no ũrore ũngĩaga ũrie mũndũ hau nĩ egũkuona. Wona wakinya Gĩthũrai gĩa 45 hau roundabout nĩ ũkũria thoko ya Migingo kanitha witũ wĩtagwo Worldwide na ũriganĩte na Full Gospel nĩguo kana kwa pastor
ndui mundu no akiurie kwa Jonathan Kirago, etagwo Bishop Jonathan Kirago. Ungikinya hau Githurai thoko-ini uria kwa Bishop Kirago, Bishop Jonathan Kirago, ungiriganirwo ni ritwa riu worldwide, kana ungiriganirwo ni migingo no uria thoko ya Githurai iha o hau uria atiriri guku ni kuri mutungatiri wetagwo Jonathan Kirago na ni ukonio na waiga ni Sunday ino iroka ya mweri 27 nikoka gukunyitirira. Asante, ni ngakena muno ndakuona. Thengio muno ni ngoka na ndiriga Githurai nikoka Githurai na ni tondu ndirakiharĩria gũkũngũĩra yakwa 20 rĩu we ũrathiĩ gũkũngũĩra 6 rĩu niĩ nani ndĩrakiharĩria gũkũngũĩra yakwa 20 mweri 24 wa November kũrĩa Blue Springs Hotel. Ithuĩ ndũkĩrĩ wa ũmwe wa arĩa magacanjamũra andũ? Mũno. Thengio mũno, tũnyitanĩrĩre wĩini ũyũ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩhotaga. Koguo mweri Sunday ĩno ĩroka ya mweri 27 tũgakorwo kũrĩa Githurai tũgĩkũnyitĩrĩra. He mũndũ hihi ũngĩgĩũka aigue nĩ ora njĩra kana he mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, he mũndũ ũngiuga niĩ rwĩmbo rũu ndũrĩte ndĩrũiguĩte na ndirĩ ndamenya mwene nũ na no ngene mũno rũkĩinwo gwitũ kanitha-inĩ, koguo no nyende hihi ũtũteithie na namba ya thimũ. Namba yakwa nĩ 0715 213 230 0715 213 230 0715 213 230. Aha, thengio mundu gwitwo Shiro. Riu no nga mundu ngienda kugeithia nĩ tondu ndũngĩkĩaga mundu ũmwe kana erĩ ũngĩkĩgeithia wĩ gũkũ Wego TV. Wa mbere nyambe njokerie Ngai ngatho muno nĩ ũndũ wa kũnginyithia gũkũ. Njokerie Gikuyu TV ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya na gũka gũkũ ũguo. Haya, no ngeithie mũthuri wakwa harĩa arĩ etagwo Dan, nĩ ndamũgeithia mũno hamwe na ciana ciakwa Esther na Wambui, na ngeithie kairĩtu gakwa getagwo Jambi, ndĩmere ndĩmendete mũno. Kuma no ngeithie my uncle Eldoret etagwo Pastor Gojiri, nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ nĩ anyitagĩrĩra mũno. Na ngeithie kanitha wothe wa worldwide harĩa ũrĩ, wambĩrĩirio nĩ bishop wako kũrĩa athomaga. Na ngeithie kanitha wa Seed of Christ na bishop wetagwo Joyfrey Kagiri, mageithike mũno na macambĩki makwa harĩa hothe mũrĩ mũgeithike mũno, na tondũ mũrĩ ingĩ ndingĩhota kũmũmenya na marĩtwa mothe, nĩ ndĩmwendete mũno. Ngai amũrathime. Thengio mũno Shiro, niĩ nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera gũkũ, na ũngĩkabatara rĩngĩ rĩ wĩ karibu. Asante. Nĩ tondũ wĩ wa kĩrathimo. Nĩguo. Ngai akũrathime na makĩria mũthenya wa Sunday igongona rĩu rĩaku kĩrĩa ingĩkũhoera niĩ ndĩ gũkũ Wego TV, no Ngai atuĩke mũgeni wa gĩtĩo. Ngai angĩtuĩka mũgeni na etĩkĩre gũgũkĩra igongona, maũndũ mothe magathiĩ wega. So tuonane Sunday na Ngai agũtongorie. Ngai akũrathime mũno. Asante. Karibu sana. Mwĩroreri nĩ twakena na tũgacokia ngatho nĩ tondũ ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera. Toguo twagĩa karĩko nawe angĩkorwo wĩ wa kũrĩa mwena wa Githurai kana matũra marĩa marigicĩirie na no wende gũkorwo ũgĩcemania na niĩ, tũcemanie mũthenya wa Sunday kũrĩa gwa Shiro Jane, nĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa Worldwide, wĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Githurai kĩa 45 thoko-inĩ. Wakinya thoko-inĩ ũria kwa Bishop Kirago na nĩ ũkonio ũkatũnyitanĩre na nĩ ũgatuĩka wa kĩrathimo. O toguo Shiro atuĩka wa kĩrathimo kana atuĩkaga wa kĩrathimo na gũkũinĩra nyĩmbo njega, onawe nĩ ũkamũtuĩkĩra wa kĩrathimo na Ngai nĩ agakũrathima. Niĩ ndenda kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro Amigos nĩgetha akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa studio, tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ cienda thaa 5 nginya thaa 7. Getwo Makumbi Pilot handũ-inĩ Hassan Park Mukenya na Ibrahim Mushiri gwendithĩrie mĩaraho mĩega. Bye bye, God bless. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.